ire ndamegwa njoku kiroko kinuga githana tondu we kirehaga ni essential services no ginya reheirie uku mwena wa Nairobi ndamwera we munene mwanya ni urakingua agekenjira jamoniti agwikirira aramu ni umenye gukirio niki utamushwa na nini alafu wewe utakamua ile ng'ombe kubwa iko na hair na mimi takamua zingine zote tirigia tu tukorwa kahinde gutuma na nyamba gutuma na gukorerete be twahituka Kiambu uguo tukatuharurukite aria thindi guo hauma na thigari firithi ciganona tukahumwe na kindu gitwo twahituka thindi guo tuoka haria 4 ways muna thindi guo ho bypass muna furithi na matikima na oru no ru aria magikire thutha wa kwa njiri mahingiriirio ni ku nginyo ngikionanirie kibande na uge wathie ginya ru mathaa ma muthenya gwake hagwake Nairobi ya hingwe ting Nairobi ya Kirimana ding walio ndani wakae ndani walio nje wakae nje kuna kuingia kuna kutoka kugitira thayo ele mwana wa Thika Road ndoro kule urera mwena wake ndigitwo githuragia 45 gutherete hiya na gutigirwo hana ni haria gari thiaga na 1 km per hour 1 km ukona jamu ya ndugiraga gari ginya edia a miariro mako marite ku ru kure kwaragirwo miariro ku uguo no mburi rathaka ngamya kule mburi cikiumire ciraria stoko ya thoko tondu kuria nakuo mwena wa Githurai thoko ya Githurai andu metungumanagia wega kwi nyanya kwi merani kwi kabici iria ikirokaga tene na iria iragitigire cia giitangika kuu hwa ni undu wa cia waste mburi nacio ciaroka itire na moria cirega ngara kuu mburi irari guko kariko kai kauri betakahuhirwo andu makura twatigwo ene huno tulinuka no tuliagira no kuriagira no tulinukira ciana citu no tulithie na mbe na tumainukire na mugate no tera bamenyerete no tukwiyumia nigetha maundu mukithe magikorwo makiri sawa haria thara utamukiraga gicokia ngatho tondu riu gicokererie goka kuya thimu ciaku cia welcome tusonge nayo hadi tamati tagojo mwanya thira guko chagurite nation yaku na muciĩ wo tuginota na kuja kuchukua tatu kama ibada twende kamoko wagurirwo ngwarana ri warero nyomba twakana karigane nego shokageria sponsor ngabo noga gesharia waifu material kupekaro akona ke asharagia sponsor kuka wake mandi nendo ya moko igoro onoke nunga gokoro ne wadunya karo kuka wake mandi nenda sarenda noke nunga gakera iko kweli mbesha ne uriro wale nyama choma wagorerwo kwarana warerwo nyomba ndokarigandero nego shokageria sponsor ngabo tikweda tweda evine gathena nana kiaria marateda mari sarerio-ini waigwa getwo sponsor ni mundu wena indo ona mahindi magotoka ni arihaga nyumba waigwa getwo sponsor ndirendetie ngaga kigwa gia kura gicoka gia murio gitina wale nyama choma wagorerwo kwarana warerwo nyumba ndokarigandero nego shokageria sponsor ngabo etakionya wera haune wahota teraho ya thirikari ekati gaike besha diga tunyorenge bia cia serero ngai ndokareke hote bia cia serero ndokareke hote ndomera mundu ena indo na nie ndingethura wale nyama choma wagorerwo kwarana warerwo nyomba ndokarigandero nego shokageria sponsor ngabo wale nyama choma wagorerwo kwarana warerwo nyomba ndokarigandero nego shokageria sponsor ngabo wale nyama choma wagorerwo kwarana
nyama choma wagorerwo kwarana wareherwo nyumba ndukariganirwo nĩ gũcokagĩria sponsor ngatho ware nyama choma wagorerwo kwarana wareherwo nyumba ndukariganirwo nĩ gũcokeria sponsor ngatho. Thaa inyanya hituketie dakika 24 irenda kuya thimu ciaku ithatũ tatu kama ibada tugane lunch breakfast and dinner. Zimu tatu kama ibada cia kwira na welcome thimu ciaku ciothe kire on ira makire live mwena wa Facebook page ya Inoro wagorerwo kwarana ara marakire live thini wa Facebook ya Inoro live kule ya Facebook page ni Inoro. Ntawatambua nyinyi wote mananyi wote mabishto wangu moja kwa nyukuhana ati kwa nyinyi kuhole rufarafara ihana ati vitora rehana ati kuko namna gani nigathe ko tukimanyithia muthikiria mundu mana marathi nambere kuno kathini wa matura maito na makire live ni akina nani ha Olivia Kefa sajaje moto hamwe wega ta wega tunasonga nayo hadi tamati. Joseph Aroi akire mwana wake no nikinyozi tu thayo muno makiria Jomo katambe hadi tamati ni Joki wa Karish ajaraje moto fitigo kugwito kwina thayo muingi muno makiria oide gutire biashara iragithie na mbere. Na kafauki horera mire serious ajaje mositi ko fiti hapo sawa alichojenga mwena wa Iraq Baghdad ajaje moto hamwega tawega wago hapa senga tusonge nayo hadi tamati vilivyo. Githire mundu gitwa dani wa dunia gaithagagio muno wewe ninotumia watu wote salamu haya basi. Recho jenga thank you Jadhiman asante pia nawe ukiri kulia mwena wa live ya Facebook page ya Inoro Mwagida hawa mheshimiwa mtarajiwa thank you jitago munene Jomo kuihuri edition TBT baba jao tuko salama tena sama Jomo hurira rwimbo ni gairo shiro GP tujaribu hiyo Jomo muna aro gaiki serian gong tuko pamoja waulize kwa kuko vipi kwani MC George ako wapi MC George mgani usijamjua hai ni Martin DJ Mac George not MC George ni DJ Mac George sawa mdogo tu hajasema ni nani kulumome na warugai kuihuria TBT iko tiki thank you mimi nitakuwa na watambua bado the mukiria doa fata muno makiria simu nitachukua kama ibada otire kwa nyuko hana atia bas halo Inoro jambo we brother hey ochio no akigaga inete tonyere yes Yama goko gotie na ndaigwa rokirio kiroko ni ngukuiguite niguo Mwana na je ngwere karibu sana na goko ngwere no thayo muingi asanta maundu marathio kahora ithuĩ turenda thayo njĩtĩra ũjindambirwo mũrĩithi wa Kang'ana na mũndũ gwĩtwo Njarinde bana Maiko Njogu wa Kigogo-inĩ thayo. Thank you asante sana mwena wa Nyeri mũndũ mwe sawa kila kitu iko fiti kila kitu iko chonjo guo niguo turenda kuigua tu thayo tani ndumiriri ire rakenda gwitumwo ikihige to nginya ikihiga gati na njira ya funjo hapana. Recho jenga nimekutambua na kuona tena sana ni tiki Recho jenga nikuja nimeyukana na mundu gwitwo Gordon Jose Katumbi de Mokurubusu D-Max Entertainment Hamo kinyokeria ne very netiki Gosi mairo ne very netiki Mametuga twaku twe sawa netiki Ona sheku yaku ne very netiki tiki No haria henaki Gokwenda tigote no haria enaki Mwere tiasara Tigote netiki ne very Gokwenda tigote netiki ne very Gokwenda tigote Mabisa bro Amadi tache Netiki ne very netiki Suladi utigote Mwanake dengo tanie Yara disabu miji Tawe kaire tutawe miji Tawe gate toko ya netie miji Tawe madamu tawe miji Tawe wina gete ogiake No haria henaki Gokwenda tigote No haria henaki
netiki tunavyutigote moira tumoda kaheto kagera dome wangia notitanie ngokogora namburi orasio tigote onjakere mosie very very onjarere twanao mosie wakagone motumia no haria henaki gokwenda tigote no haria henaki ngwera tiasara tigote netiki tiki neveri gokwenda tigote netiki tiki neveri gokwenda tigote sona listen up presi watoto bukuru kusoloje very nice netiki neveri netiki tunavyutigote netiki tiki neveri netiki neveri netiki tiki netiki tiki neveri netiki tiki danse netiki tiki danse netiki tiki danse netiki tiki okatuine mukuru gusu mwendo no mere nakuna okatuine mukuru gusu mwendo no mere nakuna okatuine mukuru gusu soloti okatoina mukuru kusoloti okatoina mukuru kusumwendo no mere nakuna okatoina mukuru kusumwendo I love you netiki tiki neveri netiki neveri netiki twenda natigote okatoina mukuru kusumorata no mere nakuna okatoina mukuru kusoloti mashabiki makatumine Bebe goda karology beautifology Bebe goda karology beautiful me Bebe goda karology beautifology Bebe goda karology beautiful me Thank you Jose Katubide tha minyanya katukide kamirongo 3 thank you so much jomo gwito ona gitu kohorerete oro oguo no nigukugite na fujo oro kidogo na firithi make mahoreri haya jeniambie kwenu ni wapi kuhira TBT netiki haya thank you so much mudugito Wangiri na Lydia wasalimike tena sana mageithio muno makeria hapo jamo hapo iko sana mtu ajita jamo ni njomo na leto yako ni dikiri n spell wega njo njomo joki wagatakaine raja jamo tu hamwega tawega junior adirojo kanambia njomo tuko nawe fiti thank you mimi nashukuru tena sana gwera giko hatudege giaria ndiramenya akana ogere mitambo ini koro yako no ikuigwa hihi ikihinyerereka amudira akimenya kana okiriguri kioda kuona wona gitabura mijeshi yothe tondu nyue mukiri mijeshi ya miai au sio kuihuria ne kuihuria Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara Korono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana Ero uruage Noro agirulia
nyibone mwaki tukiihuria nikuihuria nyajo mwanyathira ne mokuwe muno babaka itaronire nie nengokuwa na ihenya rata demutigera joyi nyamane kendo abai mumijamijagerie joyi tangomi eiga kuma muthe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga joyi aria angi makinyua joke hoye Ngai ahe favor gwitikirika tasamido gwitikirika tasamido eroniria ikiathi kusino maisha mararia kumuhikia ni thina tondu na ndangi kuigua Rigiraga kirabu kamukora kinywa maruta murero karutwo jani mabouncer ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga johi aria angi makinywa joke hoye Ngai ahe favor gwitikirika ta Jose Gatutura gwitikirika ta Machete San James Wakimoroi hivi kababa urabisha muthenya wa mathiko maku magoka marere una kari mirongo masati mabura kimandikito RIP muhiki wako naga mundu no tari urathikuo ndaiga kuma muthe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga johi aria angi makinyua joke hoye Ngai ahe favor gwitikirika tatonia gwitikirika tatonia Steve Maura wa Hideout iria yothe akiama atongoreti ni Shaman Mugwe Jama korago mare moto Mugidi kuviria kama kawaida Akare nyama na joy baba na ndongiroma Nakarugano gakuga gathirira o hau Ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga johi aria angi makinyua joke hoye Ngai ahe favor gwitikirika takanaite gwitikirika tanaiteke ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirinyuaga johi aria angi makinyua joke hoye Ngai ahe favor gwitikirika takajei gwitikirika takajei sali Victor wa Victoria Events akiwa London baba Gidika Jeff wa Mbogithi Festival Nidia DJ Kariz Wakuiro Studio 56 Asanta aria angi makiria ona nie magunga Ottoman Rwage ni ndikehinyiriria ringi by the way zitajifunga tena kaba kwirira na gwikenera tondu muturire undu uyu rucio ni rugathia atia we unakura kanyama na gawa gukunda gikunde urukunda gakunde ndikuga mundu anywe togo Mani Rwage arakiuga no wikenere kire ikenagia ngoro yaku ri wewe jibambe jisaidie nayo na wakiheaga ndore gitio ni gitio tuturikire tondu riu ati ni urahata kuriha kabiru na tuikaria thi bypass ututurikire uturihire biru giturumaga na gutunyarara gutuma
kundu maigoti ngari-ini ni jomo ndehera kagoti niko gireho kana mbe cokie ndehera kaburana wale higoti riaki urenda thigine huruke you know jomo sabisi yako no igite wega kari handu ikiguthwo thiurore ona tira ndikunywera kendere nywira na thayo ni rio undumire jomo tuhuria kabisa kaka tebu ino ti njega kropo uyu we mutumia kaina rehaga thina amuona kirabu ayo indo ti aututango nayo riu akire neguo enge wakua no ora ai tujibambe au sio tupatane bypass tuikenere atamurugu gitwara fuma agumwedia wa nyau oma rithagia nyau oi na nyau ithathatu tuira guko tirende nyau iragorwo wewe wacha hii maneno yako ani mugaka thank you so much anjua njoma uko fit tena sana nakupokea loud and clear Raisa gaira jira tuakana Victoria Events Avainya hitukitideka mirogo inauguni koni atitha kenda itigiti ndagika oro mirogo ire peke yake guko no gucagurite ni ceceni yakuye na Wainoro FM mucino tugino tana muthenya wa maandamano no maturugani maandamano ma thayo tunataka thayo bonga na simu pia unaniambia koni kukuaje niaje mambo vipi we mundu anyavira kwero atia ana atia muthuri ni David Nige tokia ite goko mwana ama ido ithaga topati na kuru county jomo yes na goko nawe gagwererera ni riega thank you kini niguo goko hanete ta gugukira no tha icio maundu ni magicokerie tugena inderega no utekeithiria thaka mana maina maguru ni kio jomo asante sana aya basi ugu niguturenda kuigua maundu matuna wite mahana atia nigetha tugakimenya uria maundu magiikarite tutegweterera mundu gitu Jeff Mungo ke tutaririe tukaigua from the horse's mouth. Halo Inoro jambo jamani athira kwero atia tire na karu ore bitagethera ndego ko juja famu kwero atajuja famu ni kohoreru yes uko ndo kwega na utuika ndoge tinda goko muziki mamu no dikere dake igwa we ni uri ukawega dadi mama ondo ne mega ngeitherie macambiki mothe Mainoro asante wega kana ni ndemendete good one asante tukisonga nayo vilivyo. Haya good one tunafurahia tunafeel vizuri manake wewe hujatuachilia baba jao pamoja tena sana Joki Murige na Murige to wakashoni tune from Kenyatta Road asante sana ajaje mutu hamwe wega tega mithamo wa dudu tuihamwe muno makiria John Mbuki nawe ndage kuona thank you juguna wa waziri kumena wa Kinyona pia nawe nakupata pata jambo we Chio tigigua na muthenya wa muthi ndugikeigua mwana wa Laikipia tuheme muno makiria jomo ni Meri wa Kingatua jambo jomo uyo halo jabu ya ni ande mwagai yes utago kalikuwa hawaju muna wetago gekuega todo asanta sawade hali mukawa ini hoda matonda kira yakuria good ni maroka ugo kahora ndinukia irio no nyama ile ciothe asante sana thank you gethira masabiki mothe nginya pita gethina na waje thank you jamo gwitu Eldoret kwina tha mwingi muno ucio mundu gwitu wa Harimi wa Eldoret kuma ndaikero renda kwaria na mugero kwaria na girls mudenge alume tu alienda igwa migamba mingi muno ya alume ndenda kuigwa midenge arakaba morini aume acoke athie ahure na hana getha ndimuigue Recho Jenga nakupata hello Jomo we ni mudenge aya hello kwero atia Jomo thayo mwingi kile ndo tangaja kunega takaine tigatanga asante wega mitambo ine Inoro thank you na goko twetha yuni ucio tago John Mbuki wa Gatakaine thank you getheriria Gatakaine Gatakaine ndenda kwa na mudenge wako wapi nachukua moja ya mudenge kama unajua wewe si mudenge usipige bro wewe si mudenge kama si hivyo sitachukua simu siniongea tu na girls nisikie poa jambo Jomo wewe si mudenge kwa yako na igwa Oceanie Sister Winnie Wana irutia Okorenge Naori rothi mone wa mokaria Akenjera ndi mutware Kundete tothoni
na tondo njĩra ya mũndũ mwendo ito ĩthiagĩrwo gũtuka kiuga no tũgũthiĩ ũthiĩ ũcio ngĩũkĩra nyingĩ harĩria ingĩra ngari ndorete ngaya Nyahururu ngakinya Mairenya ngĩthiĩ kũhĩtũka ingĩona kanga ĩitisha na maya rĩithagia ĩtĩkĩra tu twendane kanda ya Shamata kwa mũri wa Njeri ũrĩa Kanopi igua wega gĩkwĩra nyonie kwawa mũkaria na kĩagĩtekĩra kĩnyu magaria nginya kuo na twarangia kĩnjĩro imĩte Shamata na Mairenya ndĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia ngĩmwĩra na niĩ Sister Winnie ũrĩa ũinĩte tũmĩtĩ akĩmaka mũno twakinya kĩhingo-inĩ kwawa mũkaria ngĩmwetia namba ya thimũ ithuĩ tũgĩtigana ĩtĩkĩra tu twendane kanda ya Shamata Onie wendo kiwendo Adhiotho ni ndirio ndonda nyitaga tondo ngoro yahũragwo kanda ya Shamata na tondo nĩ ndaiguire ndagwa nake ngĩmwandĩkĩra meseji thimũ-inĩ ngĩmwĩra ona meseji yakwa nĩtekire ngĩkĩra nake nĩendete nyĩmbo ciakwa mũno ndatua kũinũka ngĩmugĩra kwaheri ngĩmũtigĩra gĩkĩngĩa gĩagĩoka hora ĩtĩkĩra tu twendane kanda ya Shamata Kanyoro wa Mufao Muthe Ũrĩa Rumuruti ũkĩithĩria gĩtawa Almagogo wenda ũende titugathiĩ auti tũkamenyane makĩria wendo witũrũme ndũkamakio nĩ kĩrĩa tũkahũthĩra nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra tondũ nĩngwendete ũrauga ndirĩ wa kĩrathi gĩaku na wendo ndũrĩ kĩrathi bata no kwendana ndũkage thĩna ndĩho nĩ ũndũ waku na kuma mũthĩ wĩigue wĩ moko-inĩ mega ĩtĩkĩra tu twendane kanda ya Shamata nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria Mũthĩ wa mbere kuonana ngorire ngĩnyua rũkĩte na arata akwa twarĩ na gĩkeno na kuonana mũkĩngenia ngĩgwĩta tũikarie na rĩu ũrenda kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya
menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Nĩndagĩkenirio nĩwe ngĩkũria tũinũke, na yarĩ ndĩti ya mbere tũgĩtua macuka, na thutha wa mĩeri kenda ũkĩnjiarĩra mami, ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo. Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo, ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo, inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo, menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Saimo HPL ndũmwĩre ndibangagwo, ũrenda niĩ kũmenyera njikare na heho, ndahanire ta ndĩ mũici ndũrage na hau, thimo yakwa ingĩhũrĩrwo no ũcio ũrahũra, na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko. Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo, ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo, inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo, menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Tony Waikeno salimia mso, tũkarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga, ndakũria ningĩ gĩtũmi ũkoiga ngũracĩrie, na ndakũria tũgĩenda ndiokoiga ngũracĩrie, ndũtige haro ya heho menya ndibangagwo. Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo, ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo, inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo, menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Ndige njohi nyongage ewe nĩngwendete mahĩndia nĩ ũyũ guo nĩma, na no nyende ngũmenyithie we nowe wa ngoro, ningĩ njoke ngũmenyithie ndirĩ ndabangĩka, koguo wenda tũtũranie menya ndibangagwo. Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo, ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo, inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo, menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Inie Jakima Tungguta Masalia wa Glorious Paints Kariobangi salimika sana. Jakima Jakima theuri ndibangabangagwo. Ndirarigwo mathaa maya marateng'erwo marenda tũthiĩ kũrĩa gũtirĩ na mĩinũkĩre, gũkũ mũthĩ tũreka nginya kera woicogo gũkũ nĩrima wega ciĩhanda thaa 11 cia rũcinĩ, tondũ ndirĩmenya kũrĩa twĩgerera gũka nĩtũgĩũkire wega, lakini sasa tutapitia wapi kwenda nyumbani. Mungu mbere tũkũnyitithania show ciothe ũguo tũteithanĩtie. Ndugu to Jeff Mũngaigua nĩ anoga akathikana mohoro ngororia rĩmwe nĩ mwena wa digital nĩ kũnogerera, niĩ nganyitĩrĩra agoka mwena ũyũ ũngĩ, tweka nginya kera twatikana nginya mũgeni witũ wa kera nĩ akwikinyia kũndũ gũkũ. Iga no nduĩke guest by the way. Gordon mwaragia ciugo iteire kũrũ ũhoro wa kĩndũ gĩtwo mũka kera na Jeff Mũngarĩ. Rĩu topic ikoragwo iki tarũ mũthiri mũthĩ tũraria ciĩgiĩ ũgima wa meciria kũrĩ arũme. Twĩna Dr. Carol Mwangi. Okay. Ĩni. Yani topic ihũthũ igua ndadi tondũ cio nĩ topic ici topic ihĩtũkagĩra ta maĩ ũrũ. No hena ira mũrari na ira twaragio ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ aftermath ya mĩrũrũngano rĩ ũrĩa hathara ĩrĩa
biacara cia kaunti cia Mount Kenya ithiaga na mbere. Oneyo no huthu. Hindi yo engiri twari na nyamu egi finance bill, yo egi twari na uhoro wegi finance bill. Iyo ni hau ni honye dagari. Edata kuna budget na kuhetokio kwa budget. Yes. Uteka wega iru tuonenie mugeni. Ukeru ujurie cirira muranagia. Cia budget. Topic iru ne ya finance bill. No koragwo host ne weka ne Jeff. Ne Jeff no tulio ku uri. No koragwo ndirio ku theinie. Ru ukwenda ngurie ciuria. Ni ru ni mugeni topic ni kuruta ginya poster ya finance bill. Ru ni ndoka ndi mugeni muthenya wa muthe. Yes. Kana twari horo wegirire kana ino ya mirungano ni every ndira hora. Okay, sawa. Haya. Jomo wa Nyathira. Ikwerwo tia munene. Tambe ogeithie athikiriria. Ndakugeithie muno muthikiriria hari othe ratomukira ukiri gikiro giothe kia Mount Kenya. Kaikena ni kunyitwo ugeni guko Inoro. Ni njitagwo Jomo wa Nyathira. MCM tarajiwa. Riu ri tukiambiriria Jomo. Yes. Beu njithiri. Kaingĩ rũrũnganaga nĩ kwaga accountability ya mbeca iria thirikari ikoragwo ikirogota tondu na kaingĩ ri nĩ tuonaga report cia Auditor General itinda ikiuga atĩ mbeca cia mũingĩ no kũra irora no kũhũthĩka irahũthĩrwo ũru. Nĩ ukuona hita mĩrũrũngano ĩgathira ikorwo mbeca icio itingĩhota kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere tũgĩrũkwo twĩ nakĩo nĩ devolution. Devolution ni ekire kuo ikorwo ina wigirĩrĩki tondu ngirora riu ta matura maitu ri the county government ni matie tukoyagwo register ya anake arĩa makĩrĩ ku andũ a youth tuma empower nigetha mĩrũrũngano nĩ thire. Tungirora hindi ya Kibaki ri hindi ya finance bill ya mbere ya hitukio ya act 19C ya section D hindi ya Kibaki gutie na mĩrũrũngano mĩingĩ ũguo. Why now tuheo devolution na mbeca cia mũingĩ cikurukira Wanjiku? No riu ri ndorona ta muturire ucenjetie kuma hindi ya Kibaki nginyagia riu. Well, when you cenjetie muturire to thaici kwina AI hindi ya Kibaki gutire na AI itararire maundu megiĩ inflation no atari uri ni undu wa magoti gukorwo mari maingĩ ri mũingĩ no aremwo nĩ gukorwo na uguri uria wari naguo. Uguri ni kuga atiriri wena ciringi 500 ri kire uraguraga nakio hindi iyo. Well, thank you so much Gordon. Tungirora tax citu tax atire kindu gitara tax thaici tunginyihirie tax nigetha kugie na circulation ya mbeca. Ungirora taru atongoria aitu no gutombeteria matombeteria tax tukayuria atiriri twita Wanjiku ri thutha kururungana ri biacara ici thukwa kwa tu na wonjoria tinendia ciringi na value ni ndu akinditagwo devolution ku finance bill yabe iroro tusijerio katiba itu. Weri nduracokia kiuria uria gibatie gucokio we uracokio uria urenda. Well show ni yaku kana yakwa mwecimu edit undu ko no mutiukinya na rithia mitambo-ini ati gutuike ndira wa ndireka ni murajitete gukujereria Wanjiku na ngurugama na Wanjiku kindaika ya muthia. Devolution ikurukire Wanjiku oko ti uguo tuingira bunge yo tu 2027 tuingira bunge ndirathurwo kuria gwitu Shamata. Urathurwo Shamata? Ndathurwo Shamata. Twirire ugekira andu a Shamata. Well, wona ndathurwo Shamata kindu kia mbere nyambe ndijokerie ngatho iko ngindo cia mũingĩ iria tũrarora na corruption. Agerera kirabu-inĩ mapo-ini ndona kona iradĩrĩa twaikaraga taikarĩte wĩtorĩa watwendagĩria oka njũri kũrĩa citi ndagũtiga ndaigua ngoro ĩiyũrwo nĩ machungu mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene
kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩca matumbukiza tondũ baby arahũraga memory ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua wanjĩraga no nĩetuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kaba ngorwo ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memory ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia. Jasper Gashunga 001. Yes, thank you. Bohore hanini mundu gitwo 90k kamso tabitathie metha-ini ya mohoro na mundu gitwo Jeff Munga wa ithira tugicokereria ithaa ritu ria keri ya kuihuria ni yitagwo Jomo wa Nyathira thaici ni thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ ateteire ikinya rĩa maabitha borithi rĩa kũhinga barabara nyingĩ cia kũingĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi, akiuga mahũthĩrire riboti cia ũgacerũ nĩguo kũhotomia andũ arĩa matagĩrĩire kũingĩra mũciĩ wa Nairobi gũthoga thayũ wa mũingĩ. Amwe noguo augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũrarutithania wĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra Kenya nĩ magitĩrwo hamwe na indo ciao. What we are doing is what we refer to as intelligence-led policing. So if there are indications indicating that there are those who are helping to come and introduce trouble in Nairobi and elsewhere, we will not allow that to happen because we are aware. And that's why I'm saying that police does not work alone. We work with others. We work with you people. We work together with other security providers. So we have got a lot of information. We have got a lot of intelligence on what is to happen. So whatever kind of actions you see NPAs taking, it is because it is well guided by the available information. Akiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Gĩtengera, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya taũni iria cigũmagĩrwo nĩ mwanangĩko mũnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano, Kanja augĩte bũrũri wĩna thayũ na ũgitĩri wa kũigana, akiuga andũ arĩa mararũmĩrĩra watho na mĩtaratara mĩhang'o-inĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari mĩaka ĩrĩ mĩthiru matirahahithio nĩ maabitha a borithi. Our country is safe and secure. From the north to south, from east to the west, our country is safe and secure. Number two, today we know this is the day that the Gen Zs wanted to do the remembrance of what happened in the year 2024 June. And yesterday, even our CS came out very, very clear. They said that there is no one who is prevented from demonstrating, picketing, because it is allowed by the law. As long as we follow what is allowed by Article 37 of our Constitution. And I'm happy to report that even in Nairobi town, I have seen Kenyans laying leaf and flowers at Parliament there, and they were escorted by police and in a peaceful way, and I'm happy as the Inspector General because we want a peaceful country, all of us, and the security of our country is a collective responsibility for all of us. Mĩhang'o ya wonjoria nĩ thararire taũni-inĩ cia Kagio na Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa nacio nduka cia supermarket ciatinda irĩ hinge na magĩtigĩra kũhithũkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ
ara makuire hindi ya mirurungano ya gutetia watho wa kigena wa 2024 na tore Mũndũkitũ Johnson Mũrĩithi aratariria namba nene ya maabitha a borithi nĩ manyagĩtio taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo kũgacĩrithia thayũ. Maandamano kwanja nĩ mathukia gũkũ nĩ kũũru tondũ gũtĩ marigũ gũtĩ wĩra rĩu na tũrenda gũcoka ya mũciĩ. Tũtikwenda maandamano tondũ nĩ marathukia biacara citũ na no ũrona thirikari no ithuĩ tũromĩra thirikari ĩrona thayũ no rĩu ithuĩ biacara citũ nĩwona nĩ igomire. Nĩ avuria biacara thĩinĩ wa thoko itiganĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga marĩa marathiĩ na mbere na gũtarathara thutha wa gũkorwo agũri matinakorwo magĩkinyia. Gũkũ kwĩna mbũtũ nene ma borithi kuma mwena wa Kagumo, Kĩrũgũya, Kagio, Kutus, Nguruvani, makutano nginyagia mwena wa Sagana. Borithi nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ meigue guoya gũka thoko-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekũgũka. Biathara ũmũthĩ tĩ njega tondũ agũri matinoka ona nĩ ũrora ũguo kũbana gũtĩ marigũ ona agũri gũtirĩ. Gũkũ no kwĩnyitia ũguo tukendia kamwe twĩrĩ gũkũ mangĩ gũkũ ona ndĩngĩ ta korona nĩ gũtamba ndĩngĩ ngorobe-inĩ ũguo nĩ ũra gũkũ kũna marigũ uima marigũ gũtirĩ ona agũri ona ngari gũtirĩ ciothe nĩ ibingĩrĩirio nĩ Nairobi. Na kuona mũthenya wa mũthĩinĩ wa taũni ya Kagio kuma thoko ya marigũ bamwe na thoko ya nyanya kwa ivinda rĩrĩa avuria biacara mathiĩte na mbere na gũcakaya kuona agũri matinakorwo magĩũka. Gũkũ kũthũkĩte mũno tondũ ta rĩu niĩ wiki ya mande nĩ cukuru gũcoka na tũkwĩbokete ũmũthĩ tuone turete marigũ tuone kamũrigo rĩu nĩ kwakire gũtĩ nginya agũri gũkũ na tũrarigũ tũgũtwara gũtarĩ nyoro nĩ wona cingethetie gũkũ gũtirĩ nginya agũri gũtirĩ ndũĩ rĩu ona tũrarigũ marigũ maya tũgũtwara kũ maandamano maya nĩ marathũkia. Thĩinĩ wa thitĩnji itiganĩte gũtirĩ na ngari cio kwĩ na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ bikibiki irakuua andũ bamwe na tuktuk gũkũ supermarket igĩrĩ ikĩbingwo thĩinĩ wa taũni ya Kagio o bamwe na taũni ya Nguruvani. Gũkũ no borithi no nĩ wega nĩ itũbete ũgitĩri tondũ tũrona thayũ no marigũ gũkũ biacara gũtirĩ. Gũkũ kuothe nĩ kũhingĩtwo matuka mothe wathiĩ supermarket itirathiĩ na mbere. Biathara ĩrũngamĩte kũrũngama cia gũikũrũkia marigũ gũtirĩ andũ nĩ maregire kũrete marigũ andũ mena guoya no thirikari nĩ iyũrĩte gũkũ nĩ igĩte ũgitĩri no tũkũhopu no gũkwagĩra. Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jomo wa Nyathira kuihuria nĩ kuihuria tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia. Njĩtagwo Paul wa Jeni na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kuihuria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Njĩtagwo Nyonjoro kana broker na ndĩrathikĩrĩria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Eni Nagerera kirabu-inĩ mapo-inĩ ndona kona iradĩrĩa twaikaraga taikarĩte wĩtorĩa watwendagĩria o kanjũri kũrĩa citi ndagũtiga ndaigua ngoro ĩiyũrwo nĩ machungu mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire mandamenya nĩ niĩ naite ndacomire kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩca matumbukiza tondũ baby arahũraga memori ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnomia tumbukiza mana kanua
wanjĩraga no nĩetuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memore ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Jasper Gashunga 001 Roysambu Geithĩria wa mũi wa maguti watigire mwanya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kwĩ hĩndĩ ũgathingĩka ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega ta biringi ndaiguaga tũrĩ nawe wanjĩraga ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memore ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ngoro yaku nĩnjũĩ citini nene wega waku naguo nĩnjũĩ nĩ mũingĩ ndagũthaitha wethe kanya ngoro-inĩ yaku ũnjohere nĩguo ndige gwĩcirithia kwahoteka ngira ndĩtũcokano ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memore ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Maina Two Bros Farodi wa Thayo no Edia Terazo na Tayo Merengo bado unauza nguo wapi Grace Jones salimia Profesa Mogo Gerard wa Homeland Coffee Nora Export Steve wa Sure Deals wapi Jodansas Zulu salimika sana Gatimo CEO wapi Danmash Koge mheshimiwa Senator Rua Sharon mtoto wa mama Studio 56 Kuihuria
twire kimenyi na ndeto ciene ururagia matura na ndeto ciene wandikaga ta miatu Asante wega. Good one ositoko Sharon mtoto wake mama. Tiage shabyo. Sharon mtoto wa mama riboro hore muno makiria. Woto kinyiria wega ni thake deka ni 13 kushagulite. Ni jijini kwina mushindi wa tugino tana Damariso agoira jira hadi tamati. Good one. Ni dedhini kama kawa msanii Litlez. Haya Mary Cyrus naenda kuona ajaje moto hamwe wega na wega mpaka hadi tamati. Watu wapunguza msichane watageshambio ukiniona na huyu unasema agani nini agau jomo ataacha huyu agake acha wagishabio wewe hejio ni maku. Haya ndo thita tu hamwe muno makiria atcheke wabuthio rauga ate 27 gathuru uko wewe. Haya jitagwo gige waro koine gukuru koine Band Forest tu hamwe turakomukira Louden Kiria jomo sasa niko fiti tu from mwana wa Muranga moja Junior Shadow please tusikize na watu wa Muranga Jerry. Gordon kini kia Gordon kama una topic atirudia topic ile hoja kwa dejo de Gordon. Mimi ni mkali ikifika hiyo upande wetu si ndio? Haya Black Sheriff thank you jomo githia dothe thoita wasalimike mahali wote walipo kutirero rwa Jadman kisha na maana chukatuli hebiru Onegetoka kina pesa nyingi na familia siao itoraga na vena na familia siao itoraga na ruo kaida kora kikana pesa ndia gutaithagia familia sito kaida kora kikana toka ndia gutaithagia matete kaida kora Ikana toka, media kata ikiaya mateo tata. Doi yetega, siumara korewe, nataka monene umara korewe. Niwe mueani, na niwe murai, kaida koya, vigo yoya liakwa. Kaida koya, vigo yoya liakwa. Kaida koya, ikana toka. Kata ikiaya mateo tete kaida koya ikana toka media kata ikiaya mateo tete kaiwa yotoka
tũgacithie naguo rĩngĩ ndikanyarare arĩa matarĩ Ngai ndakũhoya thigũ ihoya rĩakwa Ngai wayo toka tũgacithie naguo rĩngĩ ndikanyarare arĩa matarĩ Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete kiugo nĩkiugaga Ngai nĩwe wendo na wenda ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩendete Ngai ndakũhoya ũrĩa toka baba tũgocithie naguo Ngai ndakũhoya ũrĩa toka baba tũgocithie naguo Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Mandĩko marauga nĩwe baba witũ agwatagia kwatio Ngai ndakũhoya ũngĩkaya toka kũgacithie naguo Ngai ndakũhoya ũngĩkaya toka kũgacithie naguo Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa nĩgũkũ thĩ rĩũngĩkahe mbeca rĩrĩa arĩa matarĩ na ona weka ũguo kumwo na ũgoci igũcokerere na ona weka ũguo kumwo na ũgoci igũcokerere Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Ngai ndakũhoya ndikanayo toka rĩngĩ ngateithia arĩa matehotete Bishop Charles Mwaniki irakagwema waitwa boy Mankik baba yao ayamuteithio na toyotoka Aya, thank you so much Jathimana. Rĩmbo rũharũrũ mũno makĩria Ngai ndakũhoya. Jathimana kĩrĩ mwena wa Rubis Flyover, thank you. Tukinyiria wega nĩ thaa kenda tukĩendeka ni 23 na nĩgũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũgakĩnjĩra kwanyu matũra mahana atĩa thutha wa gũkorwo hihi nĩ gũkũhingĩtwo barabara andũ othe nĩ mekũhingĩrĩirio Nairobi gũtikũingĩrĩkaga na arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩingĩra magatũre magerera njĩra ĩrĩkũ na mũtũre ground ĩhana atĩa. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Raf Mago arajĩra mũgethiria Jonte kũrĩa mwena wa Mzaidando asalimike tena sana Jonte agĩthiĩ mũno Raf Mago. Aya Jomo ni aje mũndũ gwĩtwo ni Rubis Doru wa Jogu naenda kuna baba Jao Michael Jogu akiviriwe, thank you. Esther Du asante wega, nachukua simu zako 1 2 3 nigetha tuko tukiaraniria niĩ nayo kajira kwanyu kuhana atĩa. Mikudawa kiri mwana wa Kirigiti no Marigiti not Kirigiti ajaja moto hamwe ndira kwa mukira Raudo clear no muthigiri mwena wa Duberi nota ukiharuruka mwena wa kundu gwitwo Marigiti. Really ni safi, ni sawa sawa tu, tunatulia twakihorera ginya maundu magakĩiga nigetha tigagikorwo ningĩ tũgĩita tukionoria, si ndio? Aya, mijeshi live mko wapi? Mijeshi live mko wapi? Mko where? Aya, ndo tuthiti oro wega Jomo ithaa rĩrĩa kĩrĩa kuihoria. Oh yes, tamu hadi zaidi Jomo lisonge hivyo. Mora Manchester na nenda kuona asanti. Shiro CK akirimana wa Murera Saisal ajaje Mutinda gwitu kwina thayo muingi muno makiria gutiri na biashara irathi na mbere na maundu ni mahorerete ni sasa waturendo o thayo andana mundu gwitwo Monica Catherine wa Boy ndani tena sana.
Aya, ndona Njuguna wa Irimũ akĩrĩ kũrĩkia gũkinya kũndũ gũkũ, that means nĩ ahota gũkĩmanuva. Nĩ ahota kũmanuva. Gũkorwo agĩkinya kũndũ gũkũ. Thank you so much Njuguna of Irimũ. Mepambana nayo mpaka saa huu. Nĩnjũĩ karibu nake nĩ gũkorwo akĩranga kũndũ gũkũ ngetha tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwaro. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũhagũka, si ndio? Wapi huyu? Njomo niko mitamboni. Sami Wanyama nikiwa makutano ya Ravine. Ngithiria customer ciako ciothe cia Sami Nyama Butchery mwena wa makutano. Haya. Nduka-inĩ yakwa Jomo na gũtirĩ mũrũrũngano nĩ thũita mathioya-inĩ cicege wa mũthio ranjĩra kwa gwĩ sawa. Okay, safi nazipokea zote ni request ciaku thimu tũgũkĩoya nĩgetha ũkĩnjĩre kwanyu gũikarĩte atĩa. In the meantime tũgũtũkĩrugũthũka kũrĩa metha-inĩ ya mathako na mũndũ gwĩtwo haya basi kidogo basi tuguze hii kwa kina ndoa. Napenda hii tena sana mimi, inaniguza hiyo nateleza Kari okaundu kega ajarira ningega kengenya makiria ngoro-inĩ na meciria-inĩ ndoĩ ngũtũra na gĩkeno na warĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga atĩ nĩ niĩ iraga ndethikĩrĩria ngethekerera ndaririkana ũrĩa nderiragĩria kũgimara hikanie ngĩhikania nderaga ngũtũra na thayũ ngĩhikania nderaga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mbwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ na twaikaranga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcererwo wĩra-inĩ ugaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na ndonyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thiĩ kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũroria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. George Kerago Geithia Mbogwa Elibo Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinũkaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthigi na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaugaga ndika rĩa hũthĩri kwa kina ndoa ndaugaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaugaga ngũtũra ngenete. Dama Mobile Spare Geithia John wa Von Place Kenya ndĩrĩte hiko-inĩ ciothe thĩna wa rũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ harĩ kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩ imaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũngũteithia rũme na watumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria mwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrere ciana cigane ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga
ngutura ngenete ngihikania ndaugaga ndikaria hoteli wakina ndoha ndaugaga ndi mwago mutheri ngihikania ndaugaga ngutura ngenete Gave wajeli Wona Jose Katubide Oboga ithie No mwire atie na kuosia kokomero Achie embarambamba Yvonne's Fashion My brother Aleki Butchery Wana Aquatech Deviga Shosho Oriaga Shuma Karano Araria Bea Shesheni hakuhe nawe tugitane ithue nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro nirathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucii watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara Korono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tuva wa mathako Abamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiru akamiti ya kimafururi ya mathako ma Olympics riu ikanirira muthagania wa hitetano cia mwaka wa 2036 mwaka-ini wa 2029 Olympics ya mwaka wa 2028 igatabanirio Los Angeles bururi-ini wa USA na yoria ya mwaka wa 2032 ikihanikira mucini wa Brisbane bururi-ini wa Australia IOC iragomanite mwena wa Lausanne kureta gathete mugaruruku hari ucaguri wa muhariria wa mashindano maya mwaka wa 2027 kuria makahuthira system cia kiriu akwambiriria mwaka ukite tukimurika ngaragano cia World Cup coach Ancelotti atimu ya Brazil aroiga muthaki na mugimu wa bao Vinicius Junior ani umwe wa athaki ega makiria thiini wa thi ekuona afungire Brazil bao igire kiroko kia umuthi makianira Scotland na bao thatu wa gifugo na kuinikiriria ngucanio cia group C mariga cubiri Ancelotti akiuga ni amenyaga wega ta wega muthaki uyu wa ukuru miaka 25 na gukorwo agicangarara mbitikaini cia World Cup agifunga bao inya gukinyiria riu aniwe muthaki wa ica ikuhi kuma bururi-ini wa Brazil gufunga bao oro ngucanio mbitikaini ithatu thutha wa athaki Ronaldo na Rivaldo mwaka wa 2002 na Kenya fara wa timu ya South Africa Bafana Hugo Bros riu ndarahutika akiuga uhotani wao wa bao imwe ifugo magithaka na South Korea ni utethiririe gukiria tunwe twa thu ciao na ningi kumaikia mbere ikirekaini ria round of 32 ritaria uria mbere thini wa historia yao uthaki-ini wa kagi gikironi kia World Cup uhotani uyu wao kiroko kia umuthi mwena wa Montreal ukimatiga mari ake thutha wa Mexico aria matari ngucanio mahotetwo gikundi-ini kia A South Africa na aria muthia mathakire World Cup 2010 mari na kiambiriria kiuru makianirwo ni Mexico na bao igiri gwa gifugo indi magicoka kuhura draw ya bao imwe kwemwe na Czech Republic na riu uhotani wa umuthi riu Sunday magicemania na Canada gwetha tigiti wa round of 16 mwena wa Los Angeles
Atugetigana na cia World Cup, timu ya Tunisia ni imwe ya iria ciugĩirio horo ngaragano ici ona thengia gũkorwo marĩ na ngucanio yao ya muthia ya gikundi ũmũthĩ kũrĩa maratũngana na the Netherlands mwena wa Kansas City. Coach wa ihinda Rav Linard akĩenda na kĩaya gũthaka no shaba thutha wa gũkorwo magaragaritio nĩ timu cia Sweden na timu ya bũrũri wa Japan. Coach Renard na ũrĩa watungatire na Saudi Arabia World Cup -inĩ ya mwaka wa 2022 kũrĩa Qatar, ona kũrĩ ũguo kũrerĩka ndegũikara thĩinĩ wa timu ĩno ya Afrika. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Karuiru gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Marai mimi na support France Marai sijui but wacha tuangalie. Maana yake timu Marai kila moja amechagua kosi yake. Ukiangalia Spain ndo wao, ukiangalia Portugal ndo wao, Argentina na wao. So Marai itakuwa ngumu, lakini wacha tuone. Afrika niko hapo Ghana. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Mutumba wa madako na Ndoro FM. Joy wa Masharia. Neburaje, kamwana kanini, kero. Tondo koja waima no pochina tiru Nyaga Wareni exporters Mukeithageria maina wa Young Line Muthuri ũrĩa wetagwo Bure nĩ akuire Indo ciake ikĩgaya no na ingĩ ikĩũra Ugo mothe oyo ndũngĩona kĩndũ gĩa Bure Wakũheo gũtirĩ no ũkombire Wenda wega ũtarĩ kĩndũ Ikaria ngoma gwaku Tondũ gũkũ nja waima no pochina tiru No pochi na tiru Magengo biotarithagia Igũkũgũthaia ti ũremwo kũhihia Thikũ ici mũndũ arathĩnja kĩrĩa norithia Waremwo nĩ kũnorithia ũkarĩa mĩgoco Wenda wega ũtarĩ kĩndũ Ikaria ngoma gwaku Tondũ gũkũ nja waima no pochina tiru Mheshimiwa Mũgambo ũyũ Uria wito ndia Ugeithageria ris Wa Comrades Joints Boroti sana Gĩbeti gĩaku kĩanyia ndũnyie ikeno Tiga gũcindana na nyaga mĩtacu Ihenya rĩrĩa ũkuona nĩ rĩa andũ ahũnu Rĩtarĩ na ya eterere nyue munju Wenda wega ũtarĩ kĩndũ Ikaria ngoma gwaku Tondũ gũkũ nja waima no pochina tiru Mũndũrũme ũtarĩ mbeca endagwo no nyina Aikaingĩ mamuonaga hana kĩmakia Abotigio goreko gacarie mbeca Mũrĩnga wa nyũkwa wathira no ũkuire Wenda wega ũtarĩ kĩndũ Ikaria ngoma gwaku
nodogo koja waima no pochina tiru Jua Waweroyo Studio 56 asante sana Wakwero Karokatia Mato Max wewe Kedo Nepuraje Kamwana kanini Kero Odi mwenoyo na mwenoyo Wakinyandia Ugeitiria kesi ove adia Edeya Asante wega, thank you. Furaji wa Mama Gitao, thank you so much. Riboti kinyiria dakika ni mirogo ina ile hitukitie tha kenda gokusha gurite session ya Queen Aimujini wotugiro tana. Thank you so much muthenya wa Thursday, throwback Thursday. Atejo mamuthe duma na mugeni wake agigera ile kona kono uyu kagigukire iconi ndaumira haha thaici na ndiwe uria ndithire sasa ndauga ndari kiha tunyitane na timu ya showa tutindike oguo thome matangatho tulio hamwe ithuo tuthiete oguo twike kera guko turiuma wega kibindi kia racuria giathira nigetha nacio birithi ikocia kihera barabara matuhingurire ki tuhingure road blocks but niko kurite ukejerarie ujirera kwanyu kuhana farafanyu hana atia kuko na muna gani ni muragiana na borithi ni muragio mirurugano ri ni athayo kana kuhana na muna gani ndio niambie tuweze kubonga usio haya jamo gitu kuna thayo gutire maundu mai giguko asanti gukumanyagiraje na gwitu jamo gutire na maundu no biashara iragikururia gukururia thimu cio kiothe ikire ohoni haya jomo shone jogu wa wairimu kuma haha dunyu ya muthithi withayo no ando methi gukumutire busy ati methi gukuthia not busy Jose kutoka Nakuru huku hatuna ubaya ni mvua tu haya ni wapi kuna mvua haya tutakuja kujua sasa hivi no kirikane muthenya wa rucio kiri muthenya wa Friday ne tukane the weekend starter tuko hapa na kaidi tukakenia Steve Tachu amagumun thank you nidakunaria ni basha jadhiman santa wega haru inoro jambo ewe kisha tumepoteana na Kimotho FT ona weni thegi muno na ngatho cia mwanya wango wa Pasenga wabui wa Kihugi thegio nigukoro kiri mitabu ino tunyitirira wega atabe asante haru inoro jambo Domo. Oyo. Yes, bwana atia. Deputy. Wakinya guku mwana wa Thika gatwa Nyamuguga. Yes. Ukubiona maundu memega muno. Na ukira utikire na arutia wira abiashara matikire na customer nyingi. Yes. Na ugwehoka maundu ni magukiagiria. Maundu ni mekwiga. No watuke na andu atatu. Tuka nao. Yatuke na muthe wako ekure mwana wa Thika agwitoma ina Njau. Yes. Na maedwa thekwe agwitwo Njau. Na ikaria ku mwana wa Thika Edi. Icio ni cene tupari kuma guku mwana wa Thika gatwa Nyamuguga. Asante wega. Asante. Aya good one vivyo hivyo jomo niguzie ile mpya ya Fauru wa Jeni demo Kenya safi bila mthenya wa ira ukidisha na kujenga sinaga vivu mimi Kwana toriganirwo niendire mukavira niende mukenya kuma mauti Kenya niende mukenya kuma mauti Kenya waugaire wake tonge ikarite hamwe okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo Kenya ndorere motevai orurire rukiibo kaunti-ini yaruo na mwekira mihaka kaunti-ini yaruo na mwekira mihaka
okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo mudeisma mwena musai umenya murituke ewe divangai kogendolere nyinge agesiga Kenya agesitwa wa Kenya nitwake Kenya agesitwa wa Kenya nitwake Kenya waugaire wake tonge ikarite hamwe okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo mwangi wa Mercedes no igoro atogoria ni inywe thoya urumwe witu mutugayanagia nigetha mwitongie tutule na thina nigetha mwitongie tutule na thina waugaire wake tunge ikarite hamwe okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo my friend nyumba nene ya mumi mwagire wiguano mukihana nyoni ikenagio ni kiroe kaga bata wa muti ikenagio ni kiroe kaga bata wa muti waugaire wake tunge ikarite hamwe okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo mwana gaitu wira wira kohorocio wa Jim Brothers no wanirize anyara jodi narija waigatire muthungu tutiegaire wothe nikumenya nduriri ni nyingi cie Kenya nitwake Kenya ni nyingi cie Kenya nitwake Kenya waugaire wake tunge ikarite hamwe okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo okuria mundu ikaire arekwa tule na thayo Asante bega ucite go Paulo wa Jeni le borohoru mwena makiria de mu Kenya tarautire muthenya waira taraduguririe guku rena duko oro imwe peke yake kiona mwena wa YouTube reka wega muno 3.8 that doing nice. Thank you de mu Kenya
ona ni nguga oro uguo. Asante wega, thaa ici ciarite wega thaa kenda ikahitukia ndagika na 10 ona cihanda wega thaa 10 ri. Jeff Muga ni guka mohoro-ini maitu ithare kihanda. Munene wa mbutu ya borithi Douglas Kanja gutetera ikinya ria maafitha a borithi ria kuhinga barabara cia kuhingira Nairobi. No maafitha a borithi mwena wa Githurai 45 kung'ethanira na mbeu njithi aria marathigiriria kwa maafitha a borithi mwena wa Githurai 45 kung'ethanira na mbeu njithi aria marathigiriria kwa gagia muingi na wonjoria gutharara na njira nene taoni-ini itiganite kurumirira hahu ya mirugano ya mbeu njithi. Bas ona cihanda wega thaa 10 Jeff Munga waithirania guka tuthagathire macio na mangi arathi na mbere gututhomera ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Thank you dakika 10 ni cihanda wega thaa 10. Team Show ikire kundu guku gicokereria njuke twirane bye bye na tumanyite ugeni thiini wa mitambo yo. Thank you so much gicokia gatho yo mundu wa bata muno makiria tuzonge nayo hadi tamati. Joy Wama Sharia Wangenia onjerete ate nio maririkanaga ciana ngwera tikĩronda kana cigo cia managu Othire ate ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩhana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩri Ndiarendeke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora karoro ria itenderete ni kuigua wega ni nyina Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikĩrĩrie wega ũgĩtuũka matangari Akĩũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe Ndiarendeke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora karoro ria itenderete ni kuigua wega ni nyina Andro Mohea Mheshimiwa Dheka Wandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndekie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica Wakĩte wĩceketie wĩtuage ngamburi eri na ciĩranĩro cia ng'omango gwĩtayo tondũ ũrĩa ũyũ Ndiarendeke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania Komeno ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora taroro ria itenderete ni kuigua wega ni nyina Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku Ciana kenegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atuĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkua tha Ndiarendeke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yake ũgarũrania ya
kinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigwo wega ndi nyina Jobiso salimiana Siato sana salimiana Limbs Siato Karis Baina Afro Country Studio sana Thank you daddy Mama Sharia Thank you so much Joy wa Masharia. Nugo ya jabari boru niruro tuinekili tafarira itu ya kuihuria mwago tu gecokia gatho. Ni wagitunyitirira kana watigirira tafarira ino ni atuika ya gukinyira muthikiriria mwena wa digital tukakiwa God the Voice. Thank you so much mwena production Maureen Ngojiri. Nugo metha ini ya mohoro tukimana muruto Jeff Munga. Tukutane kesho ni muthenya wa Friday, the weekend starter. Naona team show wako ina the area. Hi Karimbo. Karimbo. And Joguna, Yeah. Yes, how are you doing? Me is cool. You good? I'm good. Santa Vega? Oh, yeah. Nidona ni wakinya? Nidakinya. Tukutanyite kuga wahata kulemererwo. Ndigeremererwo. Yes. Nidilaritie na Ngai. Na ngakimwira agicuthirie ndirabatara kurera ciana. Ugwo akenya mukirio theri. Akidathimire riumagariro na ihundukiro. Toguo. Riu nikio ngiri kundu kuriku? Kundu guku. Niguo ndagikinya onake ndio yagikinya atia kwao. Uyu marengetamu. Wa marengetamu. Wito farati njuru. Yes. Ndathira tonyera haria bypass ya Gikuyu. No hena riri. Hena road block haria Lironi. Ya Firithi. No ya mumwe hatire ngidona nginya riu ndoka Gikuyu gitaru. Yes. Ndaingirira hau ndoya ya Gikuyu. Ndakinyuruka ndoka ngerete ya Ngong Road. One hu. Na dinona undu mugeni. Yes. No gutikire andu. Generally farasti kire andu. Okandikire wa mumwe. Woni wanyu ni tori kuru hari mundu rainuka tani. No tugire atiriri. Yes. Uthigithurai. Unyitanire na rurungania cia. Kana munyo nene ndaine. Amia ngukirite 11. Tutirigite riri. Tutirigite kugia na umwe witu. Tungiona acuritio na ihiga. Akuguru. Aragekirwo irio muthirimo. Meri no mwaliti ha muthenya ungi. Rame muhanite agongoni. Murakania undu mundu kahanika. Na Gordon no twamukanitie. Ngona hana rea. Ke utatia. Gordon maitho kana maria marea warabani. Rea itiule waregete kuhikio toni aliraga maitho. Kyo kararira. Mudungi nake wahana Gordon maitho ati ndiye niki abataraga ati onwo ni andu riakero ni kuri we muriu asa ndinyite rwimbo tu hiwa nawe asa ni kurira uria etagwo hana hana Gordon kana hana kali tondu hendu muramukanitie hena kandu twamugiriirie muno tukiani kamwana uri ungi aca ona ngianikwo ri ndari uhoro au haerio ni kwenda withdraw sentiment icio to hada thiiri mumenye no wathi ku kwanja ni ndirare mucie kuinuka no ndirare rota no tunyinyi tudorete iguru ikigathu ko irio ta thaa ici ri rukuru-ini ri umenye ni meri 6 ta mucie iri na guku sikiriru ikoragwo ri mweri umwe ukandikirwo tumarua aca no uti marua to comedian ungi ukuigua uigue warakeri guku au rathimuke ro tugukwariria
Mwende makundo turabanga. Ukiuneka kuguru na runano ri. Ati tariu ati ugerie gukomiti ati suicide. Rona ikiuneka kuguru. Kapaje the bed zite oharu gwa stair. Oru ni ngongo. Amerudu ngongo. No memere kiokomete. No tale kuhonio rahonio. No mundu agerio ni ahunjia ati ukometio hata kokororia microphone irorete na iguru. Koma matawa. Okomemere kibatare ndumiririe kinye na tume live. Omanya raici ni ngiuneka ndingicokana. Nginya okuruire. Avu menye jomo tumahindi twako tuko twitulaiti. No wana uti uguo. Nduona no gaikagia woto ti okuruine. Tubaide twakwa no tuhutho tubunu baru. No maudu hutho muno. Nona mundu auneka kuguru wacuhia kiria. Wacuhia sitakote crashes. Ha gatakateka njegeke. Idi curia. Wedu ngicuria. Ame hana broiler. Ucuria ningi na wau gacomoke. Senior sergeant baye. Naidoka. Naikumi. Bye bye. Tukupata kesho. Twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ ateteire ikinya rĩa maabitha borithi rĩa kũhinga barabara cia kũingĩra Nairobi. Maabitha a borithi mwena wa Gĩthũrai 45 kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa marathĩgĩrĩria kwagagia mũingĩ na wonjoria gũtharara na njĩra nene taũni-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra hahũ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. As the Inspector General, because we want a peaceful country, all of us. Security of our country is a collective responsibility for all of us. Nifaki thai uri kuo na kindu kiria tungicokia ngatho ni gukorwo gutiri destruction kana wanangiki wa indo kana kuvuja matuka. Tutikwenda maandamano tondu marathukia biacara citu na norona thirikari no ithuĩ turomira thirikari irona thayo no riu ithuĩ biacara citu nona nigomire. Ile kitu naweza kuomba wananchi, already business tunaona wamefungua, wangekuja kwa wingi wafungue, bodaboda iendelee, the matatu sector, Embu is under control. Bata wa mururungano no wahinga tondu gutikiri mawira marathie na mbere na no wega gukiririkana ciana icio thirikari yoragire. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ ateteire ikinya rĩa maabitha borithi rĩa kũhinga barabara nyingĩ cia kũingĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi, akiuga mahũthĩrire riboti cia ũgacerũ nĩguo kũhotomia andũ arĩa matagĩrĩire kũingĩra mũciĩ wa Nairobi gũthoga thayũ wa mũingĩ. Amwe no ũguo augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũrarutithania wĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ magitĩrwo hamwe na indo ciao. What we are doing is what we refer to as intelligence-led policing. So if there are indications indicating that there are those who are hell-bent to come and introduce trouble in Nairobi and elsewhere, we will not allow that to happen because we are aware. And that's why I'm saying that police does not work alone. We work with others. We work with you people. We work together with other security providers. So we have got a lot of information. We have got a lot of intelligence on what is to happen. So whatever kind of actions you see the NPAs taking, it is because it is well guided by the available information. Akiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Gĩtengera ĩrĩa nĩ ĩmwe ya taũni iria cigũmagĩrwo nĩ mwanangĩko mũnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano, Kanja augĩte bũrũri ũrĩ na thayũ na ũgitĩri wa kũigana, akiuga andũ arĩa mararũmĩrĩra watho na mĩtaratara mĩhang'o-inĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arika rĩa Gen Z arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari mĩaka ĩrĩ mĩthiru matirahahithio nĩ maabitha a borithi. Our country is safe and secure from the north to
south, from east to the west, our country is safe and secure. Number two, today we know this is the day that the agencies wanted to do the remembrance of what happened in the year 2024 June. And yesterday, even our CS came out very, very clear. They said that there is no one who is prevented from demonstrating, picketing, because it is allowed by the law. As long as we follow what is allowed by Article 37 of our Constitution. And I'm happy to report that even in Nairobi town, I have seen Kenyans laying leaves and flowers at Parliament there, and they were escorted by police and in a peaceful way. And I'm happy as the Inspector General, because we want a peaceful country, all of us. And the security of our country is a collective responsibility for all of us. Amanogo Kaja augite andu aria maikirio ngoro ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ni magakinywo igoti-ini na ona magirwo cuke ni makarekererio. Let me say this. I don't know the numbers because right now we are yet to start getting reports from the field. But if there is any person who has been arrested by the police, the usual procedure must follow, whereby the available evidence is reviewed, and if it can be able to stand before a court of law, then they will be taken to the court. If that is not the case, then they are set free immediately. Maabitha borithi mwena wa Githurai 45 ni mambikire mogorori wa kuhitana na ikundi cia nyanake iria cirathegereria kwagagia muingi mwena ucio, na riu tuguthie mweko wa nginyagia mwena ucio tunyitanire na mwandikito Jathan Kamau niguo atutaririe makiria. Jathan, geithika hwaini uyu hihi Githurai niki gurathie na mbere? Nĩ ngatho Jeff, na tũraitarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Githurai kũrĩa ngĩthiĩte na mbere ũkĩhũra kambĩ mwena ũyũ, na tũkĩrĩkĩte ũkĩona maabitha a borithi nĩ magĩũkĩte na njĩra ĩmwe nene mũno, maabitha amwe makĩrĩ na uniform na angĩ matirĩ na uniform, na angĩ marakĩhũthĩra nduthi gũkorwo makĩharagania andũ, na ta ithaa rĩmwe na rĩhetũku tũkorie tũkĩona kwĩna imwe na cikĩumĩrĩtie iria megwĩboraga ehĩtũkĩri a njĩra, kũrĩa tuonire okota mũndũ ũmwe agĩborwo okota bagi yake, thimũ yake na ibeti, na acoka atarũrĩrwo nguo, na andũ ta atatũ ũguo magĩkorwo magĩtunywo indo, na ũndũ ũcio ũngĩire maabitha a borithi gũkorwo magĩũka na maingata andũ othe arĩa megũkoretwo makĩrũgama hakuhĩ na barabara ĩno ya Thika Super Highway, mũno hakuhĩ na mũthiũrũrũko ũyũ wa roundabout. Na nĩ ndeto icio ngĩire maabitha a borithi arĩa magĩũkire mwena ũyũ rĩu magĩtindĩka andũ arĩa magĩikara mwena ũyũ, makora nginya kũrĩa maikara na kũrĩa kwao mĩciĩ-inĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ andũ maroka gũgĩcokanĩrĩra hakuhĩ na roundabout ĩno mwena ũyũ wa Githurai 45. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũrĩgĩrĩkĩtie kuona hena maabitha a borithi o kuma rũcinĩ matinda makiũrũra na nduthi. Maabitha a borithi acio ta kĩndũ nduthi ta 30 arĩa makuĩtwo maabitha atatũ, na andũ acio nĩo maroka harĩa hena ngahĩha makaharagania andũ na makamaingĩria nginya thĩinĩ wa matũra. Na mbere tũkuonete anake a nduthi nĩ makiuma kuona mũthiũrũrũko wa barabara ĩno, no aingĩ nĩ makorio makĩkora hatĩka-inĩ thutha wa maabitha a borithi kuga atĩ matihota gũkũrana atwarithia a nduthi hamwe na nyanake iria ciragĩbora andũ kũrĩa makiugire andũ othe makĩinũke. Na kwa ihinda rĩrĩ borithi nĩmarĩkĩtie gũkorwo makĩhoreria itũra rĩrĩ rĩa Githurai, no gũtirĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere, tondũ kĩndũ kĩa mbere wonjoria wothe nĩ ũhingĩtwo, na ningĩ okorwo ta ngari iria nini mũno cirakĩgera mwena ũyũ nĩ ũndũ wa andũ gũgĩtigĩra mĩrũrũngano kana gũkĩtigĩra ngari ciao gũkĩhũrwo na mahiga. Koguo nĩ ũndũ twagĩthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria riboti na tũkorwo tũkĩheana ndeto makĩria mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau, thiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maregariũra mwena ũcio wa Githurai. Andũ a bamĩrĩ iria ciũragĩirwo mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ wa gũtĩa ciana ciao na njĩra ya kũigĩrĩra mahũa cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri, harĩa mbeũ njĩthĩ amwe mahũrĩirwo rithathi na makĩũragwo. Matongoretio nĩ mami wa Rex Masai maugĩte marĩhi marĩa thirikari ĩrarĩha andũ arĩa mahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngero cia mĩrũrũngano ĩyo matingĩmagirĩrĩria ruo rũrĩa makoretwo naruo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. My names are Gillian Munyao, mother to Rex Kanyike Masai, the first victim to be shot 2 years ago. I'm here to say that even if the government compensates us,
there is no any amount of money that can bring back our loved ones. We gave out our petition last week to remember our loved ones. I think it was all turned down. For today, I don't know what to say. The government should know that they might kill us, but they cannot finish us. They might give us the peanuts that they are giving out. But remember, the pain in our hearts will always remain there. They might get away with the cases in the courts, but you know, there is God in heaven who sees everything that is happening. The final judge is our God. Na atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, David Maraga, James Orengo na Mathakarwa amwe na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ nĩ manyitanĩire na andũ a bamĩrĩ icio kũririkana ciana ciao. Mĩhang'o ya wonjoria nĩ thararire taũni-inĩ cia Kagio na Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuria nacio nduka cia supermarket ciatire irĩ hinge na magĩtigĩra itikae kũhithũkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa 2024. Atũra Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi aratarĩria na mba nene ya maabitha a borithi nĩ manyagĩtio taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri. Maandamano kwanja nĩ mathukia gũkũ nĩ kũũru tondũ gũtĩ marigũ gũtĩ wĩra rĩu na tũrenda gũcoka ya mũciĩ. Tũtikwenda maandamano tondũ nĩ marathukia biacara citũ na no ũrona thirikari no ithuĩ tũromĩra thirikari ĩrona thayũ no rĩu ithuĩ biacara citũ nĩwona nĩ igomire. Nĩ avuria biacara thĩinĩ wa thoko itiganĩte kaunti ya Kirinyaga marĩa marathiĩ na mbere na gũtarathara thutha wa gũkorwo agũri matinakorwo magĩkinyia. Gũkũ kwĩna mbũtũ nene ya borithi kuma mwena wa Kagumo, Kiruguya, Kagio, Kutus, Ngurubani, makutano nginyagia mwena wa Sagana. Borithi nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ meigue guoya gũka thoko-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekũgũka. Biathara ũmũthĩ tĩ njega tondũ agũri matinoka ona nĩ ũrora ũguo kũbana gũtĩ marigũ ona agũri gũtirĩ. Gũkũ no kwĩnyitia ũguo tukendia kamwe twĩrĩ. Gũkũ mangĩ gũkũ ona ndĩngĩ ta korona nĩ gũtamba ndĩngĩ ngorobe-inĩ ũguo nĩ ũra gũkũ kũna marigũ. Uima marigũ gũtirĩ ona agũri ona ngari gũtirĩ ciothe nĩ ibingĩrĩirio nĩ Nairobi. Na kuona mũthenya wa mũthĩinĩ wa taũni ya Kagio kuma thoko ya marigũ bamwe na thoko ya nyanya kwa ivinda rĩrĩa avuria biacara mathiĩte na mbere na gũcakaya kuona agũri matinakorwo magĩũka. Gũkũ gũthũkĩte mũno tondũ ta rĩu niĩ wiki ya mande nĩ cukuru gũcoka na tũkwĩbokete ũmũthĩ tuone turete marigũ tuone kamũrigo rĩu nĩ kwakire gũtĩ nginya agũri gũkũ na tũrarigũ tũgũtwara gũtarĩ nyoro nĩ wona cingethetie gũkũ gũtirĩ nginya agũri gũtirĩ ndũĩ rĩu ona tũrarigũ marigũ maya tũgũtwara kũ maandamano maya nĩ marathũkia. Thĩinĩ wa thitĩnji itiganĩte gũtirĩ na ngari ciokũĩ na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ bikibiki irakuua andũ bamwe na tuktuk gũkũ supermarket igĩrĩ ikĩbingwo thĩinĩ wa taũni ya Kagio o bamwe na taũni ya Ngurubani. Gũkũ no borithi no nĩ wega nĩ itũbete ũgitĩri tondũ tũrona thayũ no marigũ gũkũ biacara gũtirĩ. Gũkũ kuothe nĩ kũhingĩtwo matuka mothe wathiĩ supermarket itirathiĩ na mbere. Biathara ĩrũngamĩte kũrũngamanga cia gũikũrũkia marigũ gũtirĩ andũ nĩ maregire kũrete marigũ andũ mena guoya no thirikari nĩ iyũrĩte gũkũ nĩ igĩte ũgitĩri no tũkũhopu no gũkwagĩra. Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kũu nĩ Kirinyaga tũthiĩ nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia na rĩrĩ bũrũri ũraririkana mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa 2024. Aikari a taũni ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia matinaumĩra kũrũrũngana ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ na hũri biacara aingĩ matinahingũra biacara ciao. Noguo gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ rathiĩ na mbere taũni-inĩ ĩyo kuona andũ aingĩ maikarire mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩkĩtwo Gĩthui wa Irimũ nĩ aratarĩria. Mũgarũ no rĩa kwanakorwo taũni-inĩ ya Nanyuki thikũ cia mĩrũrũngano mũingĩ ndũnayumĩria no maabitha a borithi maroneka makĩhũra mĩriũngo arĩa angĩ maikairie wabici cia thirikari na arĩa angĩ nja wa biacara iria hau kabere cianageria gũtonywo nĩ mĩkora hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Niĩ kĩrĩa ingiuga bata wa mũrũrũngano no wahinga tondũ gũtikĩrĩ mawĩra marathiĩ na mbere na no wega gũkĩririkana ciana icio thirikari yoragire nĩ ũndũ wa gwĩtia haki ya bũrũri. Anini arĩa meyumĩrĩtie taũni mĩhang'o-inĩ
yao ya oro muthenya maugite thengia ya kwaga andu mararurungana wonjoria uhutitio ota kuri na mirurungano ni amu kwaga kuhingurwo gwa biacara nyingi ni kuhotometie amaretwa makwa njitagwo Kairũ Kamunge guku maandamano maria marekwo ni ati nduka ciothe ni hinge na gutire na movement koguo ni kuonania ati machifu horo wa maandamano tondu already economy ya bururi ni amba ya gwa muthenya wa muthi gutire maandamano ni kwega matine ko no reke tukiria turona ono guo mekaga ni mato undu gutina ke turona ongerora guko twithia chero ne mwe hingure maugite kiririkano kio umuthi kia Gen Z ni gikinyaniru na gigakinyanira wega makiria ni amu kugirika o gutari mirurungano gutire mundu ugute muoyo ni undu wayo no tugio na handu hakumira mathuki indo cia nduri uguo meka ni machivu muthi na gutire kindu gia thu na gutire mundu wale mune guthi haria akwenda guthi ndu wa maandamano na undu toyo na niguo mwega handu hakumira guthukia indo cia nduri ni wega kuhuthira strategy gitonginya uhuthire na matina gikua no korwo ni twa mararikana na kiacu reke itutie kihoto kia umundu tikagi andu makuurario na nduka cia andu itikaio bururi witu tumenyerere tondu cina bururi ungi turi na bururi oyo witu wa Kenya cina bururi ungi tungithukia bururi uyu witu muthi cina na bururi ungi tungithie Githui wa Wairimu Laikipia Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene taũni-inĩ ya Embu na matũũra marĩa marigicĩirie maabithaa a borithi makĩamba nyambo barabara-inĩ cia kũingĩra taũni-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na thayũ ta ũrĩa mwandĩki Anthony Ndwiga aratũtarĩria riboti-inĩ yake ĩkĩtiriha mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10. OCPD wa Embu nike Vincent Kitiri na uliotongoetie mbatoni ya maafitha a borithi ni withite mwingi wa kaunti ya Embu alio maenda kuthi na mbere na biashara ciao mahikeguo mataina wagagu kuona ugiteri ni mugasirie njana ndari wa tauni ya Embu. Tuko hange na Embu sofa tangu asubuhi mpaka saa hii, mnaona vile tumeleta utulivu na kila mahali tumekava, hakuna shida iko mahali. Ile kitu naweza kuomba wananchi, already business tunaona wamefungua, wangekuja kwa wingi wafungue, bodaboda iendelee, the matatu sector Embu is under control. Arauga nyambo yo ciambikitwe barabara cia kuma na gutonya tauni ya Embu cia gutigira ati ario makwa magitonya kuo matia kwa makuita mioni wanakana kwa makuita mathiga maria magacoka gutumwa nigo gwikira maabitha a borithi wanakona iwa ugo Kitiri augete muthenya wa munthi angikuwa ni muthenya wa kuririkana aria makwire wana maabitha a borithi ni mativangire na aria engi gukua na uo muthenya wa munthi ndibati ukorwa we muthenya wa Gen Z atheri. Roadblock, tumeweka roadblocks all inlets zile zina barabara zina supply Embu town, tumeweka roadblocks within the entry point kufanya ukaguzi kuhakikisha watu wote ama magari zote zile zinaingia Embu ziko sawa. We anticipating maybe watu kuwa ferry ama watu kuja Embu hakuna mawe, naweza kuta mtu ameleta mawe kutoka nje, so we are making sure we sterilize the town including the entries wale wanaingia town. Avori a biashara matongotwe ni Hashon Kariuki marauga biashara ende muno no atwana rio ugitiri ni mugacirie Kariuki akiuria ambe ombethe ario marenda ukwa maina mirurungano ukwa ya thayo no atwana rio maina njire cingi mangitumira hata gwakia misuma angikuwa ni muthenya wa kuririkana aria makwire. Anniversary si lazima ati watu wapigane au wakibishane, wanaweza tuambia hata tuanunulie kando waagize kwa barabara huku kwa nduka tuakise tuangalie kando ikiisha tujue hiyo anniversary imeisha. Paul Maina na ule ni mutwarithia wa nduthi arauga biashara ende muno ya ukui wanathengia ukura maabitha a borithi maikuo akwigana tauni ya Embu. Na turona guku kwina thayo nao andu matinoka kuhingura maduka ndio metigirire hanini no in fact thayo uri kuo na kindu kiria tungicokia ngatho ni gukorwo gutire destruction kana wanakiki wa indo kana kuvunja maduka na tutirona kinya demonstrators although ni rights yao kugoma. Nao ene ngari cia mato marauga biashara ende muno kuona namba nene amwenge ndeyumirite tauni ri no ati marauka omwako omwe ne gwetigira kumanagia na mirungano iria retetwe. Watu javungua jua ni mtu tu una risk maisha ni una risk badi. Nge reportera kuma tauni ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.